thina waku tugathima thina waku kana hena thina wa kuigua tukarora thina waku ni kiwango cigana tondu thina naguo nduhanaine kuri thina ugakorwo uri mild kuri ungi ugakorwo uri more profound koguo ni wega muno andu magakorwo makimenya thina wa matu ni ukoragwo kuo no affectaga rika riothe age yothe kuma mwana kuma mundu munini nginya mundu mukuru no ni ukoragwo na ndeto yo ati thina wa matu no wa mundu mukuru ti undu mukuru na njoke njugi ati andu anini aitu me ugwati-ini munene ni inegene. Oi, mahinda maya turi ngari nyumba cikeno tuge twambiririe nao oiki ona tutikambe kuthi hari third party oiki ni marahuthira the stereo earbuds etunya mtu turoka tukendio na thimo twathikiriria your favorite FM station kana ona aria mekirite thaici maithikiriria tukiaria ndeto ici turaria mako ni marekira thauti nene ti turu gwikira no ni marekira thauti nene muno ta mundu aikorwo nginya agithie bara umuhurire honi ndangigwa koguo ni kuinegene riri raingira matu ni ringi muno na angimenyerwo uguo tondu ni mandu makimenyagira akamitua mutugo kiroko agithie wira ni gwikira hwaini akiuma wira ni gwikira ona ko ni rajiari no gwikira ni ara expose kana ni arekerekeria inegene-ini inene muno na rikarehe kindu twitaga noise induced hearing loss kana kura matu thina wa matu urarehu ni undu wa inegene. Koguo ucio ni undu munene muno ungihota kurigiririo to ungihota kwirigiriria inegene matu no mai kurehe thina ona wagwete ndarikana nginya ciana thiku ici turaciona na games irathakwo ciana ikaharukio metago ndo ma earphones manene muno cio na wamwariria we hau no waniririe kana kama mwikio ni ko expose andu mara expose ona ciana no tugaga nona ikono nginya tari twathire horo wa online meeting kana virtual training no nginya huthire headphones no huthire iria nene tondu citingirite thiini wa gutu muno kwa kindu itago sound pressure ni escape at some point koguo ni wega muno aikorwo tuteuga ndu akihuthire no ni ukuhuthira on limitation uhuthire ukimenyaga ati thauti ya ndirahuthira ti nyingi muno ati ona ndingigwa no jigue undu kwiko no gwati hakwiri no jigue kana no igue nginya surrounding uria kurathi na mbere koguo my earphones manene ni mega mamateigirite gutu thiini de mamateigirite gutu thiini mananyona andu a studio maketa gwate producer macio ni mega no aikoto nginya ri ndukahuthira no kono nginya kuhuthira niguo na ni wekaga guturehe kindu gitagwa gweta pressure ya gutu na ithuĩ kaingĩ of course tukikiona na maitho ma andu matari mandagitari tuonaga gutu na nja no ni twi gutu ti haha ni kuri na kuthiini ni njuna turi na mbica itu nigetha hote gututariria ria turaria horo wa mirimu ya maturi gutu ukoragwo kuhana atia na kuhutahio ria twathomaga biology ni kwari na autaia murekiri wako no twikirire mbica yo thaici nigetha tukorwo tugitaukwo gutu kuhana atia twiga horo wa gutu kuhana uguo no ria twaria ndeto cia gutu ri tugaga ni haha nja turauga tuga mundu ni aturirwo matu toguo wina hangi ciaku tukaga aturirwo matu ku niguo kuikaine gwi gutu no gutu ni uguo uroneka kuhana andu ni marona haria nja kuria kuonekana na maitho ku nikuo kuga outer ear kana gutu mwena wa nja wacoka ukona handu handikitwo eardrum hau ni tuga ni middle ear wacoka handu handikitwo inner ear ku ni gutu mwena wa thiini biu na thina wa matu no ukorwo umite handu hothe oro hau kwao ni kuringanaga ni thina uriku winaguo niguo kahota guthondekwo tariu hari handu ona handikitwo middle outer ear hau hothe niho akoragwo hakiruta muhura kana kiria tuga wax wax na wax tugaga nayo kana muhura tuga naguo rekererio ndugatidio gikira earbuds tondu andu giko gutu ni gwithambagia gutu ni gwithambagia gutego ni kuruta wax iyo tigana nayo ucio tiguo wira waku ikare hau ucio ni wira wa gutu gutu ni gwithambagia no uria wikaga aria andu mekaga ni ati mekira earbuds hau uguo hothe marona ni utindika matindikaga muhura thiini no ngecoka ngauga earbuds icio no ngirora whatever the brand gutari kugweta na eriku cikoragwo cirĩ cia white niguo nie ngauga cikoragwo cirĩ deliberate white niguo wona wekira ona kanini kauma ukona kauma kena ki na brown the dark brown color
koguo geciria nĩ ũraruta wĩra mwega wa gũthambia Gũtũ. no ũrĩa ũkoragwo ũgĩkania atĩ ũtindĩka mũhũra ũgatindĩka mũhũra kũrĩ angĩ magĩtindĩkaga mũno ĩ ũgakinya gũtũ gũtingĩhota gwĩthambia rĩngĩ no nginya moke gwitũ mahote gũthambio. Na rĩu ona rĩu tiga gũtindĩka gũtũ mĩtino nĩ yonekaga wĩikĩtie earbud mũndũ kana ũkahĩtũka handũ no ũrĩa ũkũigua ngunyĩrĩ nĩ ruo rũrĩa rũkoragwo ũka-perforate eardrum kana ũgatũra eardrum rĩu ũgakorwo ĩrĩ ũgwati mũnene ũgakorwo nĩ wĩrehera thĩna mũnene koguo mũhũra nĩ ũtiganwo naguo. Ndagĩtarĩ oiga earbud na nginya tũingagie mĩtĩ ya gĩbiriti ũkona sokogazo nginya gĩkunĩko kĩa bairo ona cabi nĩ nyonete andũ magĩikia tũmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai tũthiĩ na mbere. Rĩu aiko thĩna ũkoretwo ũkĩrehwo nĩ mũhũra kũiyũra hau kana insect ndũigua andũ makiuga nĩ maĩ na ngi kana ngi kũingĩra gũtũ kana gwĩkĩra mboco no ũkorwo atakũigua wega nĩ ono tondũ nĩ ra block thauti ĩragĩrĩire gũthiĩ rĩrĩa tuga nĩ foreign body koguo ĩyo no kũrutwo ĩrutagwo ti ũndũ mũnene karutwo kana gathambio karutwo akaigua wega. Wakinya nĩ middle ear harĩa thĩna waguo ũkoragwo naguo tugaga angĩkorwo nĩ eardrum wa perforate kana ũgĩtũra no nginya ĩkwo surgical tondũ nĩ wĩra ũrĩa wetũmĩte wa gwĩka atĩa wa gũthambia matũ ũtagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta no ũgakorwo kwĩna mathĩna maingĩ ũgakorwo ta kĩndũ gĩtagwo otitis media with diffusion infection ya matũ ĩyo nĩ ENT tũmatũmagĩra arwaru ta acio nĩguo mahote kũmanage kumanagia na hau no nginya either by kũrora angĩkorwo nĩ ũramenya kĩrĩa ũrarora kana ithimi nĩguo cigakuonia test ũrĩa hana ukauga mũndũ ena ya infection ya mũthemba ũyũ kana ũyũ ukamũtũma kũrĩ ENT nĩguo manage. Thĩna ũcio ũngĩ rĩu nĩ ũrĩa ithuĩ tũndiraga naguo ũrĩa tuga okorwo kwĩna hearing problem kwaga kũigua rĩu affectaga handũ ũrona handĩkĩtwo cochlea the inner ear. Rĩu hau hagĩkorwo harĩa affected ũcio nĩguo ukoragwo wĩra witũ kana harĩa tugaga na gĩthũngũ tukauga nerve deafness harĩa wĩna thĩna kũigua gwaku gũtiraigua wega nĩ kumanagia na nerve problem. Kũrĩ ithimi tũgĩthimaga tukona mũndũ level ciake harĩa akinyĩte okorwo nĩ akinyĩte angĩkorwo ciĩ below what you expect mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩtũmĩra indo twĩtaga hearing aid ta ici ndamũrehera haha nĩguo thĩna ũcio ũhote gũtuĩka managed kumanagia na tene tondũ rĩu mũndũ agĩtuĩka agũikara ũguo kwenda solution kana ũrigitani wa matũ nĩguo management yoneke ũrĩa gũka ĩthiaga ĩkĩongererekaga o ta mĩrimũ ĩngĩ rĩ kũrĩ handũ ũngĩkinya wage gũteithĩka. Haya mweri wa Kameme TV twakĩamba mũthingi mũthenya wa mũthĩ tuona gũtũrĩa kũhana na ndagĩtarĩ tũtarĩria gũtũkwanja gwa gatagatĩ na mwena wa na thĩinĩ na mũno makĩria ũguo atwĩra tũtiga kũrutaga wax na bado nĩ very addictive nĩ kamũtugombe na mũndũ igua kamwĩtwo akeho wege samana karuta noti wega tondũ nĩ ũratindĩka gĩko kĩu na thĩinĩ na tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ kũigua na kana thĩna wa matũ no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũrĩa mwena wa Facebook ndagĩtarĩ ha nĩgetha akorwo agĩgũcokeria na no ngũkũnengeria ciringi 300 kahinda gatakĩrĩ kũraihu wageria mũnyaka wa kwera thĩinĩ wa M-Pesa paybill nĩ 5703131 account nĩ mũkwandĩka kiugo jaza ũgĩkĩra ciringi ciaku 99 gũtuĩkaga ciringi mũrĩkagwo nengi Monday ya ũmũthĩ wahota gũkorwo nĩ ũkwĩhotania 300,000 Kenyan shillings harĩa hothe ũrĩ bata nĩ ũgerie mũnyaka waku kageria rĩmwe merĩ matatũ gaikara ũkĩgeragia you never know kana nĩwe ngũhũra thimũ kahinda gatakĩrĩ kũraihu korwo wĩ mũhotani witũ wa gatatũ kana wa kana wa cekeri ciringi 300 toguo ndagĩkwĩra nĩ 5703131 account nĩ mkiugo nĩ jaza ciringi nĩ 99 ugakorwo ukiri muhotani wakinuka na kana mande ya umuthi ugakorwo gĩkĩhotanĩra ciringi 300 harĩa hothe ukiri thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya gukorwo ngĩandĩra muhotani kahinda gatakĩrĩ kũraihu twata uko gũtũria kuhana na ndagĩtarĩ kaingĩ mathĩna marĩa tukĩigua ũrĩa tũtaũkaga matũri nĩ wanaigua andũ makiuga gũtũ nĩ kũrakandũkire ukanduka gũtũ nĩ kuwa atĩ nĩ thĩna ndukana wanaigua ũndũ ta ũcio nĩ ukanduka gũtũ nĩ gwĩka atĩa gwĩka atĩrĩ onayo wanakorwo tugĩta ũgĩthiĩ na ndege kana ũgĩthiĩ kũndũ kwĩna attitude ukaigua matũ ta mahingũka ta mahinga rĩu harĩ ruo rumanagia na hau
gukanduka kwa matu. Na ruo rou ni ruo andu maugaga ni makarandukire matu. No otoria ugire kiambiriria ni ati matu manyitanite na maniuru, ear, nose and throat. Maniuru, mumero ni manyitanite. Koguo hari tube iria manyitithanĩtie nĩguo ĩtagwo eustachian tube, ndio ũrĩa ngĩtwo na Gĩkũyũ nĩguo nĩ tube ĩyo nĩguo nĩ rĩmwe nĩwona mũndũ ena nyamũ twĩtaga eustachian tube dysfunction, ĩgakorwo ndĩraruta wĩra wega, nĩ gĩtũmi kĩa maybe change of attitude, maybe kũringana na pressure change ya kũrĩa ũrathiĩ, nĩ ũiguaga andũ marauga nĩ makandũkire matu. Okay. No cio nĩ thĩna waguo nĩ ũkoragwo kwĩna ruo? Nĩ ũkoragwo kwĩna ruo, no ruo naruo no nginya rumanĩnjwo, tũtingĩra mũndũ akirĩrĩrie ruo, no ĩkorwo na thĩna ũcio. Kũrĩ andũ makoragwo na kũhutia haha gũgakorwo kwĩna thĩna, ona ũgĩthiĩ kũrora na otoscope ũkaigua arahutio gũtũ kũu gũgakorwo kwĩna ruo mũno, tondũ ruo rwa gũtũ ndiũĩ no rwarĩo nĩ igago. We uthiaga kwa ndagĩtarĩ thaa 11 na nĩyo ahingũraga thaa 2, it's very painful. Tekera ta maita matatũ ma ruo ro gũtũ kwĩ ruo mũno. Okay. Koguo tũtingĩra mũndũ omĩrĩrie, twĩra mũndũ athondekwo nĩ ndagĩtarĩ immediately nĩguo at least to clear ruo rũu, no ko there is any signs ya infection ĩrorwo na korwo agĩthondekwo. Kũringana na mathĩna maingĩ ma matũ maumaga tondũ rĩu nĩ kũnyitanĩte na mũmero, nĩ kũnyitanĩte na maniũrũ, mathĩna ma matũ hihi maumaga kũ? Mathĩna ma matũ maumaga kũndũ ngũrani ngũrani. Wa mbere mũndũ no aciarwo na thĩna ũcio. Okay. O ta thĩna ũrĩa ũngĩ mũndũ angĩciarwo naguo, mũndũ no aciarwo na thĩna wa kũigua, tuga congenital hearing loss. Aciarirwo ena thĩna ũcio. Na rĩu ona aciarwo na thĩna ũcio rĩ, andũ aingĩ matimenyaga atĩ mwana nĩ mũnini. No ũrĩa twĩkaga ndiũĩ kana twambĩrĩirie ithimi bũrũri-inĩ gũkũ, no mwana aciarwo. No mwana aciarwo o ũrĩa ndagĩtarĩ oragia nĩ arĩrire auma na kilo cigana, nyamũ ĩrĩa twĩtaga upper gas score, yagĩrĩire gũkorwo na maitho, matũ na maũndũ mothe nyina mwana ũcio akĩdischarge thibitarĩ arokorwo ũkĩmenya. Mabũrũri ma nanja nĩ mekaga ũguo, na njarĩrĩ cia matũ mambagĩrĩria kuga mwana no athimwo arĩ some hours old. Okay. Nyamũ twĩtaga 1, 3 and 6 yugaga atĩa? Mwana athimwo arĩ wa mweri ũmwe. Okay. Okorwo nĩ athimwo na test nĩ onekana arĩ sawa, reke mwana ũcio akũre. Okay. No ko test nĩ agwa, tondũ ikorwo arĩ pass kana refer. Okorwo nĩ agwa, ti kuga atĩ nĩ kũigua taraigua, no akorwo atĩ mwana ũcio nĩ akũrĩraga, rumu uma na inegene, kana nĩ mwana gĩciaro nĩ akoragwo na bit of fluid, amniotic fluid. Okay. Koguo okorwo nĩ agwa arĩ wa mweri ũmwe, nĩ cokerwo arĩ wa mĩeri 3. Na nĩ ũkuona ciana nyingĩ hau nĩ ciĩtũkaga yakorwo cikĩigua. No ĩkorwo harĩ wagwa rĩ, ĩcokerwo arĩ mĩeri 6. Remember njugire 1, 3, 6. Cokerwo arĩ mĩeri 6. Akorwo nĩ akũgwa, aĩkwo diagnostic ithimi rĩu cia confirm level ũrĩa ataraigua na intervention ĩkwo. Okorwo nĩ gũtũmĩra hearing aid atũmĩre. Koguo mwana wa mĩeri 6 no hote kwambĩrĩria gũteithio kũigua aĩkwo aciarirwo na thĩna ũcio, either na hearing aid kana na cochlear implants kũringana na thĩna ũrĩa ũhana. Na ũrĩa ũhana. Tuge tondũ aingĩ ndagĩtarĩ aingĩ hihi andũ aingĩ ona ta rĩu na niĩ ngĩgĩa mwana ndiamenyaga nĩ nĩathimagwo nginya matũ. Mũciari wĩ mũciĩ rĩ, mwana ũrakũra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ age anjagia kũigua age ĩrĩkũ, tuge mĩeri ĩrĩkũ, hihi nĩ ũndũ wa mũciari ũtaroreirwo hĩndĩ ĩyo kana ũratwĩrorera na ndaroreirwo mwana? Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Ũrĩa twĩkaga ciana nĩ ikũraga na mĩeri tofauti, no igue nginya mũciari akwĩra ũyũ athire na mĩeri 9. Milestones nĩ tofauti. Milestone nĩ tofauti. No tugaga there are signs. We wagĩa mwana nĩ waragia nake, nĩ ambĩrĩirie kũbumble. Okay. Ũkamwĩta rĩtwa rĩake. Okorwo nĩ a clap, maũndũ maingĩ twĩkaga. Okay. Okorwo nĩ arehũgũra akenete mũno, tondũ nĩ araigua thauti, nĩ araigua thauti. No kaona nĩ ambĩrĩria kũbumble, nĩ ya baby ĩrĩa tugaga baby language, language ĩrĩa ya ciana. No rĩu mwana aikorwo ndakũigua, nĩ ũkuona bumbling is not happening. Koguo ruga ĩyo ya ciana ndararia,
you know, Okay. unongi club ndehugura onoko nta katuni thiko ici kagita ningukwarĩrĩria ndeto ciako ndarehugura maundu maingi tugaga kindu auditory stimulation kana kuigua ona ndauti thauti arehugura na nĩarumagĩra na ndagĩtarĩ waku wa ciana ukamwerethera niguo kandi ĩrĩa tũiyũragia igakorwo ukarora milestone ya mwana ũrĩa arakũra kana nĩ develop speech uria nguga ni ati thikũ ici tũtiragia twana tũingĩ ikorogere njũru ndagĩtarĩ na ũrĩa gwekaga aciari aitũ nĩmekaga wega nĩ kũgĩa twana tũingĩ tondũ twana nĩ twareranaga gakonia gakwaria no kona karia kanene oko karirie tuge kena mwaka ũmwe kana mwaka na mĩeri ĩrĩ gaka kararia nginya kina mĩeri kenda magĩkora hamwe no thikũ ici tũragia kamwe oko tukagĩa kangĩ tũgaikara nĩ ũrĩa tũrekania atĩ wagĩa kamwe ukambĩrĩria indo nĩ ciatuĩkire cia cartoon nĩkokire TV-inĩ YouTube na everything koguo noko nĩ everything uria turona thikũ ici nĩ atĩ aciari nĩ mararehe ciana cina delayed speech agacererio nĩ kwaria no weka ithimi ciaku nĩ ũrona mwana ũyũ nĩ araigua weoria ũkĩoya history ĩrĩa mũndũ akaikarĩra hau nĩ ũkũmũria wĩ mwega nĩkĩ kĩamũrehe gũkũ mwana ũyũ hana nĩ rĩtwa rĩake twamwĩta nĩetakaga tigwĩtĩka search nĩ okaga okay wa mũtũma nĩ athiaga nginya ũtakuorwo toguo nĩ athiaga koguo nĩ aramenya kĩ no ndarahota kwaria tugaga kwaria na speech development nĩ two way ngũthikĩrĩrie na ngũ-imitate na njarie no rĩu TV nĩ atuĩkire part of our family atĩ mwana kĩroko arĩkia ũrĩa gwĩkaga na YouTube harĩa nĩ katuni harĩa mwana ũcio agĩkinya age ya kwaria ndararia tondũ no gũthikĩrĩria thikagĩrĩria agatuĩka entertained by the language ya kĩrĩa ya cartoon na colors they are so nice rĩu atuĩka ĩyo nĩyo marirĩtaga nayo tondũ aikoni ũgwĩta mwana atarĩ rumu ĩrĩa arĩ na agoka rĩ means nĩ araigua aikorwo wa mũtũma nĩ agũthiĩ no kwaria ndararia koguo na kĩũria kĩrĩa tũragia rĩmwe rĩ nĩ ciana cigana nĩcio mũciĩ ukaigua no gaka tuna niko ka mbere gatigagĩrwo mũirĩtu hao ti kũhũra nguo ake no kokomero nĩ harĩa tondũ nake na wĩra mũingĩ wa kũruta nyũmbe kana nako gatirarĩa nĩ kahũru na nĩ karĩ entertain na kĩrĩa na katuni gako rĩ gakorwo rĩu ũguo nĩguo arirĩtaga so na nĩ njũĩ nĩ twaria maũndũ maingĩ ma matũ no tũrĩcoka he causes twanjĩrĩirie harĩa ya gũciarwo nayo but nĩ advice no advice mũciari handũ ha mwana agatigwo mũciĩ na mũirĩtu agakĩrĩrwo katuni is it easy ona tũmũtwaraga play group agathaka na ciana iria ingĩ kaingĩ nĩ tuweka gathake na iria ingĩ ũguo nĩ hihi njĩra njega kũreka aikare mũciĩ aroragĩre arĩ wiki ĩyo nĩ better koguo play group ĩno tũkũmĩtua ũrĩa aciari aitũ magĩa ciana cirĩ tondũ nĩ makũrerana kũu nĩ magũteithania socially na ahote gũkorwo akĩdevelop speech okay haya wĩgahe mathĩna ma gũciara mathĩna ma gũciara haya rĩu kũrĩ mathĩna mangĩ tugaga hearing loss kana kũra matũ makorwo marĩ acquired okay rĩu tũtiuga ũcio nĩ congenital wa gũciarwo naguo ũngĩ nĩ thĩna ũkaga no ũkaga maybe nĩ ndwari maybe nĩ ndawa ta quinine okay henda wĩingĩ quinine no ririkane kũrĩ ndawa yahũthagĩrwo mũno ona nĩ hũthagĩrwo but not as a first line treatment malaria nĩ kũringanaga thĩna ũcio wa malaria ũrĩ kĩwango kĩigana nĩguo ĩhũthĩke koguo decision no nginya ĩkorwo ĩkĩmĩkwo nĩguo kũmenyeke it's whether it's matters of life threatening kana nĩ malaria macio no morage mũndũ nĩguo ĩkũhota gũkorwo ĩkĩhũthĩka nĩ gũkoragwo na inegene rĩrĩa ngwarĩrio ũhoro warĩo na tuge inegene rĩa mĩthemba mĩingĩ na rimanagia na kũndũ kũingĩ irabu gũkũ andũ marathiĩ ikeno sherehe gũkũ ainacira maraiga haitakĩcia ndagĩtarĩ ũgaikora andũ anini ona ndĩmarĩrie rĩngĩ kũu nĩkuo mathiaga ti ũru no inegene nĩ rĩrakĩra mũno na ũgacoka ũgakora nĩ kũndũ enclosed
gutire na kundu rirorira gutire na kundu rirorira koguo inyuothe ni inyuĩ mara consume inegene rĩrĩkũ rĩu andũ aingĩ na aingĩ no igue makiuga nĩ atĩ maumĩte sherehe ta icio kĩroko nĩ maiguaga ta mataraigua wega Rĩrĩ ũrĩa kũratuka nĩguo ũrĩanagĩrĩra rĩu mũkwaragia ũguo twaiguana by the time mũrarĩkia rĩ ona mũtirĩ mũngĩhota kwĩrana gũtirĩ ũndũ mũngĩrana rĩu no inegene rĩu rĩrathiĩ kuma na mbere no igua andũ makiuga atĩ matiraigua wega kĩndũ twĩtaga temporary threshold shift akorwo ndaraigua wega rĩmwe rĩ nĩ ĩthiaga within about 24 hours about 78 hours no kũrĩ ĩtathiaga ĩgakorwo nĩ permanent damage ũgakorwo thĩna ũcio nĩ wegĩrĩra thĩna nĩ ũndũ wa inegene ũngĩtiganire narĩo koguo ndirakiuga sherehe ndĩgathiĩ no ũngĩhota gũkorwo thĩ handũ ũgĩkorwo hatarĩ na inegene mũno rĩ nĩ better na gavana witũ Sakaja nĩ aruta wĩra mwega wa inegene rĩu kuja nĩ ciakĩtwo hakuhĩ nginya kana gũkũ itũndũ itekũgweta rĩ andũ acio kũndio makomaga atĩ cibangĩte raini rĩu inegene rĩngĩnyihio andũ no mathiĩ na sherehe wega njugaga angĩkorwo mũndũ ndũkũhota gũkorwo ũkĩaranĩria no guo tũranĩria at arm's length ũguo ũngĩkorwo ndũngĩhota kwaria na mũndũ ũrũgamĩte na arm's length inegene rĩu nĩ ũkũhota nĩ inene okuo tũguo nĩ kwaranĩria haha ũguo ũngĩkorwo ndũkũhota kwaranĩria na mũndũ ĩtakũra rĩu mwana no nginya ũmũkuhĩrĩrio nginya ũgĩkorwo na tũmũthire business deal ti biacara ĩngĩkorwo rĩu ũgakorwo inegene na tuga irabu ona kanitha-inĩ inegene rĩrĩ kuo ona inegene-inĩ kanitha rĩrĩ kuo tondũ nĩ rĩrakĩra narĩo ũgakora ona acirika arĩa marĩ kũu mena mathĩna mangĩ nĩ tuge nĩ akũrũ mena cukari mena pressure nĩ njũĩ ona rĩmwe ona wĩkĩrĩte earpiece yaku warĩkia ndũkwenda inegene rĩu ta imagine mũndũ na mathĩna mangĩ acoke ahũrĩrĩrio inegene ũkona mũndũ ũcio nĩ aratuĩka easily irritable nĩ ararakara na ihenya tondũ already inegene nĩ rĩnenehire mũno nĩ rĩkĩrire mũno matatũ-inĩ nacio na andũ a jua kari sector kũrĩa gwa gũturatura no rĩu ti atĩ matige gũturatura tone hau nĩ maruta wĩra kwĩ tũnyamũ twendagia nĩ nyonaga nginya tũkĩendio pharmacy-inĩ to nginya ũgũre kũrĩa ithuĩ twa gwĩkĩra matũ ũkahihinya ũguo ũgagekĩra matũ na angĩkorwo no ũrakahũthĩra rĩ no ũkahũthĩre ũmũthĩ ũgathambie ũgekĩra rĩngĩ no kũrĩ nacio ingĩ nacio na ithuĩ tũthondekagĩra mũndũ kũringana na ithimi ciake ũgakona kaingĩrĩte gũtũ wega angĩkorwo ũrutaga wĩra kũndũ kwĩna inegene nĩ ũkũigua andũ makĩaria no inegene nĩ wanyihanyihia kanyamũ kau getagwo atĩa noise plugs rĩu nyũmba iga nĩ mũthima ka mũndũ na nĩ gatũraga kahinda kanene no gwĩta mĩrimũ andũ mena mĩrimũ ĩngĩ hihi nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩngĩcũngĩrĩria gũkorwo na mathĩna ma matũ hihi mĩrimũ ya mĩikarĩre twĩtaga lifestyle diseases lifestyle diseases nĩ tuge mũndũ ũrathondekanwo kuma na ndawa cia pressure ndawa njega mũno cirageragia gũteithia mwĩrĩ nĩguo ũgakorwo ũrĩ in control nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthimagwo matũ tondũ kwĩ handũ akinyaga kwĩ ndawa na ti andũ othe ndĩauga nĩ andũ othe kũringanaga o ta ũrĩa ngwĩrire kwĩnini ĩtũmaga mũndũ arĩ matũ ti andũ othe mũndũ no auge atĩrĩ na niĩ ndanathondekwo nĩyo na ndiorĩ na matũ nĩkĩ kaĩ ndagĩtarĩ ũcio aratũhenia aca ti o mũndũ wothe nĩ affecta case by case koguo ti andũ othe ma affectagwo no nĩ tugaga nĩrĩ ũhoti ũcio wa gũkorwo no ĩthũkie andũ matũ na cukari gacoka tukauga rĩu ona tiga rĩu lifestyle disease mĩrimũ ĩmwe ta measles mumps meningitis icio nĩ indo iria twambaga kũria mũndũ kana ũrĩ wakorwo na thĩna ta ũcio na nĩ wathondekirwo kumanagia nĩ wagĩire thĩna no igue mũndũ akiuga ndambĩrĩirie kũigua matũ makwa makĩgamba tũmĩtaga tinnitus na ĩgambaga ũtukũ nĩ kũraugua rĩ nene kana ũkaigua mũndũ akiuga njiguaga ta ngiria njiguaga ta kũraura kana wanekĩra shell ũkaigua ho ũkaigua mũndũ ũcio nĩguo arakũ explain iyo yothe twĩtaga tinnitus ũkauga nĩguo ambĩrĩirie kwambĩrĩria kũigua ũguo na kuma hingo ĩyo matũ make makoretwo mena thĩna o kahora rĩu kũringanaga mĩrimũ nĩ ĩrĩkũ twarĩrĩria kana nĩ ndawa irĩkũ ciatũmire cia gũthondeka oro ũguo thĩna ũngĩ ũkoragwo wa matũ nĩ kũrĩ thĩna wa kwanyu
gucia genetic bakiuga riu kundu kou ni kuri thina ucio o uria ta mirimu ingi koragwo kandu ucio ni mari thina ta ucio wake wa matu. Of course twakirigiriria na mundu gukura koguo ukurwo na niguo woka mwisho muno kuringana na maundu maria mothe marehaga matu no andu aingi makoretwo makiuga ati kwaga kuigua ni kwa andu akuru. Kwaga kuigua mundu wothe no kwata kuigua at any age, mwana mundu munini, young adult ona mundu mukuru. Na hi ni gukoragwo na stigma yo hihi ni wonaga ta ni njugana kana mundu wana delay guka thibitari tondu ni undu wa undu ucio wa the fact that thina wa matu ni wa andu akuru. No turora maundu maingi muno ta andu niguo ona uga wega stigma tondu ni kindu kiria kinene muno gitumaga andu mako matagwetha uteithio wa kuigua. Ugakora mundu ndaiguaga na riu mundu atakuigua ri ni ambagiriria gutuika nginya isolated akaikaria wiki tondu riu ndangihota ku participate communication ilikwiri ni two-way traffic ukaria ngakwariria tugacokaniria. Ukona andu ni matigire nginya guthiaga okoni atimia ni matigire guthie micamanio ya atimia, okoni muthuri ni atigire guthie kuri athuri aria angi, okoni kanitha ni atigire guthie ndendaga guthie kunu. Na ni tugaga ni ati human beings are social beings. Koguo no nginya interact na andu niguo tuhana wambiria kwikaria wiki watuika depressed wako ona mathina maingi ni mambiririe kurehe ukagia stressed, ukambiria kugia na lifestyle diseases like pressure, sukari tondu ni kwiyuria ukoragwo ukiyuria ni atia. Na riu ri acio maraga guka kana acio maraga kwetha uteithio niguo tondu ni mamenya magwikirwo hearing aids makona tari thoni riu tunyamo twaguteithiriria matu wena kwa no nduratumenya ni nona tari kare jikiragwo litwikite more fashionable thiko ici tondu riu tagaka no ikire gutu kuringana na gutu kwa mundu na akoga kihitha thiini wa gutu. Kwa gutiri mundu urona kindu gicuritie andu mari na mbica ya riria hearing aid yari kinyamu kinene gicurite na guku no thiko icio na ngacoka ngauga technology na niguo ingihite ri andu marekira nginya bluetooth nene muno gutu na ni stylish no hakinya ni wathe urenda guthondekwo ukaigua twaraigua guoya. Koguo to icio nene cituire riu ni kwagire tungi tunini muno oko nginya na ni turia tuko connected na thimu tuga ni twa bluetooth ugako no kwaria waragia gutire kindu misa uikara ta mundu wa kawaida. Koguo ni wega muno mundu akiyumiria auge u niguo gwathire na gwathire na ni ndiguaga kana andu maranjira anga ndiramacokera muno kana andu maranjira ni nyanagirira muno tondu ndungi ona mundu ta kuigua nyanagirira muno. Gwikaga uguo turaria ni ngumenya kana ndiraria nyaniriire kana ndiraria na miheho. Koguo niguo tu control our voice itu aikondu kuigua waragia waniririe nginya hari kuigua turariria na riu endu ngimenya ni andu magukwira anga ena gathina. Haya tukiamba guikiria ucio ni Dr. Richard twaririe horo wa mathina makuigwa na muno makiria kurigita na kumenyerera matu maitu athite na mbere na gututariria kuria mathina maumagana no tugucoka twethe kihonia no twanjie gukinya hau ha guteithiririo kuigwa no tuguiga ungiigwa wina gathina kana wiro ni uranirira kana ndurahota kuigwa wega ni wega ugathie gwetha uteithio na ihenya tondu uteithio ukiri kunania gutwira kwa hiyo tungikoo tukimona tukirikiria no tukomba guikiria na tukunde tumai tugire nditi no ukorwo gituria kiuria giaku na ngicokereria ngunegeria 300,000 Kenyan shillings wageria munyaka harä thini wa M-Pesa kugerera 570 3131 account mwikire kiugo jaza na wikire ciringi ciaku 99 tombe tugira nditi turacokire thutha kahinda gatakire kuraihu ndukai guthie kuraya. Urerorera Kameme TV. Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system
and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira kinyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira kinyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Family ni kujengana, muturire ni gutwarana hamwe, gukura hamwe na guteithania, kwihokana na iroto citu na kwaga gukua ngoro o mundu na uria ungi. Family ni kurugama na uria ungi nginya mwisho. Nikio tui haha guguteithia gukuria biashara yaku na njira ya gukuhe loan, mieke ya kuonjorithia, kuhuthia utungata wa bengi, guguthondekera mieke ya gucemania na onjoria angi na mangĩ maingĩ. Cera ruhonge-inĩ rumwe rwa honge 93 cia Family Bank. Family Bank ĩrĩ rungu rwa Central Bank of Kenya. We mwega muno. Mwiroreri. Umuthi ndigwe ndinekeno muno makiria ni rutwira muthuri ugito ngoni wa thuita ni undu wa kurehe tatu guku na nitukenete ta aciari na community ni gukorwo ni mandamanite na tatu na tugakena ni uria matugite andu aitura riri tukenete muno ndu wa tatu guka gutucerera na ugiturehera tuindo na nitugukena muno muthie na mbere na andu mothage tatu oro hau andu ndutagira wira metagwo tatu matunengera matangi mau matunengera iria murona haria iria tugukorwo tukimondora guku yego tatu raisi kama 1 2 3. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Tumeshukuru sana kwa wageni wa Lotto Foundation kwa kututembelea hapa. Hatujawahi kutembelewa na watu wengine kama sisi wajane. Tumeshukuru, Mungu ambariki na amzidishe uwe upendo na kwingine mnaenda, na tumemkaribisha tena na tena na tena. Lotto Foundation tumemshukuru. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Tugagicokereria guku gwa Kameme TV ni muthenya wa mwambĩrĩrio tugithii na mbere kwaria ciĩgie ũgima mwega wa mwĩrĩ tukimurika matu maitu no ne tukoragwo tukigwa uria tukumamenyerera na muno makiria gutaukwo uria uguthie thibitari na gwetha uteithio riria waigwa kaundu kana riria werwo ni andu ati ni uranira tondu tugo ndagitari tutariria kaingi kwaria gukaga na kuigwa no ngiaga kuigwa wega ni ugukorwo ukianirira makiria ma andu aria angi kugu iyo ni dalili imwe ungihota gukorwo ugitaukwo na no gutucokeria ciuria tugithie na mbere na ririkana rina muhotani witu wa ciringi 300 haria 5703131 account ni mkwandika kiugo jaza na gwikira ciringi ciaku 99 icio irakuhotanira ciringi 300 toguo ngwira thikoragwo na ahotani ana na thini wikire karindi kunengeria ahotani eri na muhotani witu wa gatatu etagwo Morris Joroge uria wihotanire 300,000 Kenyan shillings na wega ndiki munengeria shekeri ciharia akiri Morris we mwega
Ine kwega muno rucine. We mwena uriku? Ndi mwena wa ya Nyeri County. Kuhana atia kuu? Utina kauru no riwa rirokete. Ni riega. Kwina irio? Kwina irio ri Ngai ni aturathimete. Niguo. Niki wikaga kuu? Ndagia nyama. Nyama. Nyama? Nyama. Kuu kilo rakinyia ki? Nyama ya buchari. Ni roria kilo emo murendia atia? 500. Kuu ti kuru muno. Tikuru. No gakigeria munyaka kureba na wajaza. Ni kugeretie rucine. Ni wewe hotania shilingi 300. Thank you muno. Karibu sana. Thank you muno. No kigenda muthenya mwega. Aya na undu umwe na inyuĩ. Kiega. Siri mundu gwitwo Njoroge no akigwa kure mwena wa Nyeri na ithu twaithii na mbere guku thini wa Kameme TV tukikiukiria ndagitari ni gututaririe maundu maingi na riu ngwenda ndagitari tukihe kindu gigwitwo kuigua tondu ugire kaingi mundu ate kuigua ni akoragwo akianirira ni kuri githimi kiria gia kuigua kiria mungiuga himwita ndagitari giki ni gia kawaida uyu ethi hanini uguo wikaga atiriri twithima andu matu twamba kurora guturia kuhana. Okay. Egucuthiriria na nyamu twita otoscope. Okay. Ni tochi ho niguo ukarora gutu physically uria kuhana. Ukona eardrum uria hana. Ugacoka ukathima eardrum ukona uria hana. No ni kuri ithimi ciitagwo pure tonodiometry. Iria ni githimi gia kumenya kiwango kia mundu ya kuigua. Haria araigua, haria kinyitie kuigua na ni iringanaga no korwo ri normal, no korwo ri mild, no korwo uri na moderate severe kana profound. Okay. Haya gucia ni turi na kindu gigwitwo bicheo nigetha tukorwo tugigita ukwiga ni kuri na normal iyo ni ya kawaida ha. Mundu akigua wega ni kuma about -10 decibels up to about 20. Au niguo handikitwo normal hearing. Okay. Handu hena rangi wa yellow. Ukorwo mundu ena mild hearing loss, moderate hearing loss, moderate severe, severe kana area tuga ni profound. Profound ni haria tuga mundu ni deaf. Haru nduraigua. Haria nduraigua kindu ngikorwo kiigua ni ta low flying. Ndege irathi muno kana no igue vibrations. Tikuigua thauti gicacha. Riria giokwira you are aware ni kana hario ni mwiri ukona igua vibrations. Kana nduthi no meigue. No ukumeigue hakuhitwo ni vibrations. Uria tuga ni ati aikorwo mundu ni athimwo kuma haria mild. Okay. Egwikuruka uguo tu moderate severe kana nginya profound. Rekiambire gutumira hearing aids. Okay. Haria profound ni matumagira kindu itagwo cochlear implant. Cochlear implant ni nyamu ikagirwo surgically. Igekirwo na thiini. Okay. Tondu hearing ndingimuteithia kumanagia na hau. Okay. Kana okorwo ni mundu ukuhuthira hearing aid uria kuga ni ati ndaraigua andu makiaria no ni araigua thauti, akaigua ta mundu akinok, akaigua no contact thiongo gwetete kihituka hakuhi. At least ni amenya hari undu ra happen hakuhi nake. Okay. Onokono kindu tuge ikan tuge accident happen kana tuge tamulipuko happen hadu unfortunately ni akumenya tikwega na hote gwithara. Tondu rio kuna ni ati kwina mitino mingi nginya mundu akaringwo ni ngari tondu ndaraigua honi, ndaraigua nginya kindu kiroka na thutha okiria arona mbere ni kiarona na nikio ari aware. Okay. Riu wikaga ni ati matu ni matuma twakorwo turi aware uria kurathie na mbere. Koguo mundu gukorwo ni athimwo matu make. Mundu gukorwo ni ati ni anerwo ni andu aria maikara nao anga nduraigua anga TV ni uranenehia thiku ici tugakora TV inegenete oro ku no nginya tunyihanyihie twekira haitu haria turaiguira wega urauga nduraigua wega ni ati ni akwenda kugithimikiria tagwo pure tonodiometry niguo tukahota kuona level ciaku cikinyite ha. Ungiona nginya karu kauite kuria iguru muno ni soft sound thauti iria nini muno. Cigoka loud the level of loudness ukona iria ri haria thifio ni the most loud iria iguru thauti iria nene muno biu. Koguo ithimi icio ni iteithagia mundu niguo oneke kiwango giake hearing aid yake wikira. Na hearing aid tuga ni ati ti ati imwe ni ti ati imwe ifitaga everybody. Okay. O thina
nyuri hearing aid yaguo tondu andu aitu mahuraga makoria hearing aid ciumaga atia ugathii ukagura riu ri tutiendagia hearing aid ka tutiheanaga hearing aid kuringana na thimu no nginya uthimwo oko twakuria we muthime haya ngirutumire onoko maundu matiakihũthire tutumire na WhatsApp ta email tutumire bica results ireku niguo tukwota gutara ni iriku njega ya gutu kuwa ndungithie tu ugure ume nayo acha ndungithie na kuri ndona makigura online no thikũ igĩrĩ ithatũ makora ni athukie tondu ti nyamu njega ti nyamu ina ndagitari wa kumwira uria hana kana akagura ningi igakorwo ningi ina inegene ringi muno akerekereria haria tugire noise akerera inegene ringi akerera wathi ingi munene na gutu guthimagwo kumwe uria uraigwa gutu guku ti uraigwa gutu kungi tondu ni gukorwo ni ati kuri andu makona thina wa gutu kumwe na gukungi ni kwega na nikio ugaga no ne mundu akiuga na ndironire ng'ania ekirite emwe ndui thina wake to kwena ena kumwe kwega kuria kungi kwina thina na nigetha thina wa matu ni urehaga thina wa balance kana ni citaino ni ukuremwo ni itaguthiurura matu na organ ya balance kana iria tuma okono warugama kono wathi ino ndurerereka ni citaino tondu cikoragwo oro hakwi koguo kuri mathina ma matu maiko manyitanite na balance tumetaga Meniere's disease na ningi no nginya mundu aheane rugano rwake niguo amenyeke ni ithimi iriku no kuri magiukaga ai na thiurura theri koguo kurigana na rugano rwa mundu niguo mundu athondekagwo koguo thiurura yaku ti thiurura yakwa citihananaga tondu thiurura twambagiria rugano kaikara kahinda kaigana seconds minutes kuria makoragwo nayo all the time kindu kia bata muno rugano ru ni ukamenya tondu cikorwo ci tofauti thiurura ni mithemba mingi no ndi mundu akuga ni thiurura koguo twambagiria na rugano okonta ya kwa about 2 seconds to about 2 minutes kuri test ya gwikwo na kuri rehabilitation ya gwika kuri ngino uheo dawa kuri ngino uheo exercise ya gwikira mucii ku ni kuringanaga na thiurura ria rikwo na thina na ndigitani nju tunaga mathina mangi ma matu mokaga kumana na trauma either accident kana kuthwo kana na no makorwo no ni marigito kana gukuringana no kuira accident iyo igituika ni eardrum yatuikire perforated ni ukona thina wa kuigua no area ngiko repair kana iko surgical repair ugakorwo kigua wega ringi ri no kuna accident the hearing organ igatuika damaged riu nao ni kwenda kuonekana extent ya damage yayo oko ni level cia utumira hearing it mundu atumira oko it so much of profound case that tuona haria mundu ekwo cochlear implant na agacoka na mbere guthii na mbere na maisha make o wega atakwingicikana kwa kuigua na mathina mama ndagitari ngwenda tutherie ni ungietha kihonia tene no ni maingi mamo ni marigitikaga ni marigitikaga kana magatuika uria tuga magatuika managed tondu riu ukona mundu ni agia na thina wa matu akauga ti uguo muno guti thina munini guti thina munene ako thina wiho hau wonekera reka wambiririe guthondekerwo kwi hau tondu ta mirimu iria ingi tuga ta cancer warekererio ikare muno thina wa matu warekererio uthie nduthiaga ati ukagira uthiaga uthiete thi riu ungirigitwo kana tuike manage early enough iriria wamenyeka ni ukuona mundu ucio ni ahota gukorwo agithii na mbere na wira wake tugie affect marika mothe no ku affect ginya we muruti wa wira at your prime koguo ugatuika ni affect productivity yaku no warigitwo tene watuika manage kone hearing aid wekirwo ugathii na mbere na shughuli ciaku uria wikaga wekirwo rika no tunyamu twaku rikagira twa matu ndauga tumwe tutironeka thikũ ici no gathii na mbere na muturire waku ndarikana tukerie ndarikana kuria nĩ kaingĩ Nigeria matikoragwo na thitima koragwo na generator tuga nikio maragia manĩrĩire tondu no nginya marie igũrũ wa generator
na maiguane na ndaririkana kundu kwina inegene no nginya mwanirire ta iganda-ini no iganda nĩ ciĩkaga wega nĩ nyonaga to kũrĩ iganda cigana ũna tũkoretwo tũkĩmathimĩra annual check aruti ao angĩkorwo nĩ marutaga wĩra kũndũ kwĩna inegene o mwaka mendaga magakorwo aruti ao wĩra magĩthimwo meka wega mũno na rĩu ũgakora nĩ mahũthagĩra okorwo nĩ ta rĩrĩa ũthiĩte icera kũu kambuni ciao ũgakora nĩ mekĩrĩte tũnyamũ tũu twa kũgirĩrĩria inegene no ũgakora mũndũ ũcio ndatuĩka inegene rĩtiramũrehera thĩna wa matũ na aikara wega no rĩu nĩ ũkoraga amwe macurĩtie matirekĩra na macini ĩgambĩte harĩa thutha ihinda mũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo na thĩna wa matũ thutha ihinda na njoke njuge ona ndereba matatũ onao nĩ nyonete igana ũna mena thĩna wa matũ na rĩu na thĩna wa matũ tondũ ndonekaga nĩ atĩ ũkona tondũ matatũ culture okorwo kugĩte ndereba ũkamwĩra nyumĩria harĩa okorwo nĩ akũhĩtũkirie ũgeciria nĩ kumbe ndaraigua ũgeciria nĩ arrogance koguo thĩna wa matũ so much as ndonekaga nĩ ũkoragwo na effect nene mũno tiga kũrĩ mũndũ ũcio ũrĩ naguo ona andũ arĩa angĩ marĩ hakuhĩ nao ngwenda hihi ũtwĩre hihi maũndũ marĩa mangĩ basics cia gũtekea gũtũ kana ya kũmenyerera gũtũ gwitũ nĩgetha twĩkage tũkĩmenyaga nĩ atĩ tũngĩhota kwĩgirĩrĩria mamwe ma mathĩna maya kwĩrigĩrĩria nĩ atĩ nĩ njugire ndũgetũme kũruta wĩra ũtarĩ waku wa gũthambia matũ. In fact tugaga the biggest thing that should get into your ear, it's your elbow. Kana kĩndũ kĩrĩa kĩnene kĩagire kũingĩra gũtũ gwaku, it is the impossibility of it. Kĩrĩa kĩagire kũingĩra gũtũ gwaku ndũngĩhota. Kũrũ kuonia gũtirĩ kĩndũ kĩagire gũkorwo kĩingĩra. Gũtirĩ kĩndũ wagire gũkorwo tiga ndagĩtarĩ ko nĩ ũrakũrora matũ tiganaguo matikĩgirio naki tondũ maũndũ maingĩ ma matũ nĩ ithuĩ tũrereherera. Haya tũgacoka tukauga inegene. Inegene nĩ andũ matigane narĩo. Okorwo nĩ headphones angĩkorwo no nginya cihũthĩre kũrĩ kĩndũ twĩtaga 60-60 rule. Ũkĩhũtha volume at 60% which is of like devices. Ona kũrĩ thimũ ici imwe tũrahũthĩra cirakuonia inegene igakwĩra hau no harehe thĩna wa matũ. Ũgakorwo ũkĩmenyerera kũringana na thĩna wa matũ. Rĩu maũndũ mangĩ nĩ atĩ ũgaciaga rũgano rwaku na ndagĩtarĩ nĩ ndawa irĩkũ ũranyua, nĩ ndawa irĩkũ ũkoragwo na thĩna naguo, nĩguo ũgakorwo ũkaheo kũringana na mwĩrĩ waku ũrĩa ũhana tondũ mĩĩrĩ ndĩhananaga. Ndagĩtarĩ tũgĩte gũkorwo tũgĩkuona kũ nĩ njũĩ nĩ wĩkaga maũndũ maingĩ maũndũ magĩkuona kũ? Tũkoragwo Westlands nyũmba ĩtagwo Gallant Mall na tũgakorwo na Fiegi Upper Hill nyũmba ĩngĩ ĩtagwo 5th Avenue Office Suites. Na namba citu cia thimũ nĩ 0722-112-555 na nĩ twĩkaga maũndũ metagwo corporate social responsibility. Nĩ tũthiaga kũrĩ mũingĩ kũmona na kũmathima na hatarĩ marĩhi. Ta juma twarĩ na ũkũrũ wa Kabete twatindire kũu na andũ twarĩ nao tũkorwo na mũthenya mwega mũno tũgĩthima andũ na amwe tũkĩmahe hearing aids. March twarĩ Engineer County Hospital mũthenya wĩtagwo World Hearing Day. Koguo nĩ tũinvolvaga na maũndũ maingĩ ma corporate social responsibility. Nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ ona nĩguo tũthomithia nĩ kĩndũ ndanyita nĩ atĩ nĩkĩ kĩndũ kĩa gũkũingĩra gũtũ nĩ kĩgokora na gĩtingĩkĩingĩra kuo gũtiganwo nakuo tũ earbuds tweherie shopping list-inĩ. In fact no nĩ nyandĩke just oya brand ini from uthome handu ni yaida thomaga manyu ni handike hanini muno hau. Alright, so ni Dr. Richard agĩtũtarĩria ũhoro wa kũrigita na kũmenyerera matũ maku nĩ wakĩigua matũ nĩ methambagia ndũgawĩmenyerere inegene na angĩkorwo no nginya wĩkĩre headphones no nginya ũka balance nĩgetha ũgatigĩrĩra atĩ marĩa makũrigicĩirie nĩ ũraigua ona angĩkorwo wĩ bara nĩ ũraigua ngari ĩkĩhĩtũka nĩgetha twĩgitĩre mĩtino ĩngĩ. Ciko nĩ ngatho nĩ gũtwĩrorera ũtamũrutithanagia wĩra na ndagĩtarĩ ũguo na employees aku no marakwĩrorera. Na tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu
rĩngĩ tondu mweri wa June ni mweri wa Infertility Awareness Month, ni mweri ukoragwo wigĩtwo kando wa kwarĩrĩria maũndũ ma andũ arĩa matakoragwo na ũhoti wa gũkorwo makĩgĩa ciana. Nĩ tũkũnyitanĩra na Cecilia Karanja ũrĩa ũkoretwo na thabarĩ ya gũkorwo atekũhota kũgĩa ciana na thutha mũtheri agĩtuĩka wa kũrigitwo na agĩkorwo akĩhota kũnyita twana twake. Koguo tũkwaria maũndũ matiganĩte megiĩ kũhota kana kwaga kũhota gũkorwo mũndũ akĩgĩa mwana. Na ririkana tũgĩthiĩ na mbere na gũkũnengire ciringi 300 hau thĩinĩ wa M-Pesa yaku. Paybill nĩ hũthũ mũno makĩria 5703131. Account name ũgwĩkĩra kiugo jaza, wekĩra ciringi ciaku 99 na kũnengeria ciringi 300. 5703131. Account name kiugo nĩ jaza, ciringi nĩ 99. O rĩo kũgeria maita maingĩ nĩguo ũkĩongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Ririkana ahotani nĩ ana, na thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ngũnengagĩria ahotani erĩ. Anengeria mũhotani witũ wa gatatũ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, wahota gũkorwo nĩ gũkorwo wĩ mũhotani witũ wa kana. Koguo geria mũnyaka